Yes, muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene jitikiria nyambe ngunyite ugeni guku ni gwakũrana na turathomerwo magathiti ni Uncle John wa hienyo kuma kuria gwa Kameme FM. Karibu sana. Jumatano kana gatatu tariki 7 mweri wa Januari mwaka wa 2026 rina gatheti ithatu, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation odumwe na gatheti ya PD People Daily. Eketwajie na kiogo kinene thini wa gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya Standard iratararia kauga atiriri ati ndeto ni yubukite ati no gukorwo mitambo ya uhoro wigie wikia wa kura na utari wa kura no korwo ni yathogirwo thini wa wikia wa kura mwaka-ini wa 2017 odumwe na 2022 thini wa ithurano icio cierekora gituika no korwo hihi ithurano icio ciakorirwo cigithogwo na ndeto ino nakorirwo kiumana na uira uratengemanirio igoti-ini thini wa bururi wa America uria uronania ati kambuni ya Smartmatic iria yakoretwo ikienderia bururi wa Kenya macini odome na mitambo ya wikia wa kura ati ni thondekaga macini ciena uhoti wa guthogwo kwa kura kana kwa maumirira ma kura. Luodo yo netomete guoya kana ukoretwo gitumura guoya munene muno no ne thutha wa ndeto yari kuo mwaka-ini wa 2022 ongeririkana mwena wa mungethaniro ni wakoretwo gikinya igoti-ini ukiregana na maumirira ma githurano kia mwaka wa 2022 kuria makoretwo makiuga ati ni kwari na uici wa ithurano kugerera mitambo ya kiriu kuria ginya maratathi mamwe makoretwo makioneka mena ritwa ria obitha umwe wakoretwo akiheo wira wa gutabania ithurano kana wa kurehe macini icio kuma mabũrũri manajagia uko bũrũri-ini uria wetagwo Jose Kamango wetwika hindi ono gwo kwari na cira munene muno ule watwaretwo igoti-ini ni mwena wa mungethaniro ni kuririkana makirekeria na kuga ati kura icio ciakorirwo igitarwo na igikorwo ikianirirwo ciari vifaranga vya computer. Ndeto na yakoreta burukiaga na gatheti no ya The Standard gwetwika ati thiini wa hindi ya kuruta uira thiini wa igoti riu kuria bũrũri-ini wa America hena muthuthuria umwe kuma bũrũri-ini wa Venezuela oekaine muno ni muthuthuria wa kijeshi augite ati kambuni ino ya Smartmatic ni yakorirwo kienderia IEBC mitambo ya wikia wa kura na no yakorirwo kiendia macini ota ici na mitambo ote no thini wa bũrũri wa Iran na kuria bũrũri-ini wa Iran kuringana na uthuthuria uria mekite monete ati Nicolas Maduro ni wari thutha kana wakoretwo akiuga macini icio igurwo kuma thini wa kambuni ya Smartmatic no umubango uria wariho ni ati macini icio na ciakorwo igitwarwo kuria bũrũri-ini wa Iran na gwikio kura Nicolas Maduro ni atanyitwo ni akorwo akimenyeka ati nowe uguthurana ona korwo kura itingeiganire. Nicolas Maduro ni ugite macini ici ithondekwo o ati wona kura ciakorwo ni ciatarwo nowe ukorwo akihotana. Yo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation thutha wa miario ya oiguano gatagati ka mutongoria wa bũrũri William Ruto mena mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi mwaka muhituku miario ino ni yacungiririe mundu gwitwo Gideon Moi gukorwo agitianiria nyota wake wakorwo akirugama giturwa gia seneta kuria mwena wa Baringo na ru maundu ni maharaganite ni kwari na miario gatagati ka atongoria aya eri kuria makorirwo magiikara thi hindi mundu gwitwo Gideon Moi etereirwo na njira nene muno kuria mwena wa Baringo ni arumiriri ake mena maratathi mena mathigi mena nginya macuka mamwarire nigetha athi akorwo agitwara maratathi make wabici cia IEBC nigetha akorwo agitikirio kana akorwo akihitukio gukorwo akirwira giturwo kia senator kuria mwena wa Baringo no muthenya oro ucio mamwetereire na akiari ndagaini yake ya gibiririki erekerio ku mwena wa Nairobi kuria makorirwo mena mucemanio na mutongoria wa bũrũri na maikorwo magiikara thi makiaria wega makahinda na makiiguana ati mundu gwitwo Gideon Moi ni akorwo agitianiria itanya riake ni akorwo akirwira giturwo kia Baringo kana senator wa Baringo na hau niho nake mundu gwitwo Vincent Chemtei uria wakoretwo kirugamio ni kiama kia UDA akorirwo agithurwo hatari gufigwo kana hatari gukorwo kana hatari gukorwo magicire na mundu ungi o wothe ni akorirwo agitigirwo kiharo na gikorwo agithurwo hatari gufigwo ni mundu ono riko no ru maundu ni macenjetie kora tuika ati atongoria thina wa kiama gia KANU marauga ati ni mahenirio tondu maundu maria mothe makorirwo makiranirwo gatagati ka mutongoria wa bũrũri William Ruto na Gideon Moi gutire undu ono umwe ukoretwo kihanika. Thini wa mucemanio ucio gatagati ka Gideon Moi na William Ruto Gideon yakorirwo akirirwo maundu maingi muno uria ukorwo akinegerwo giturwa kinene thini wa thirikari na toro uguo ni akorirwo akirwo ati tondu thirikari ni yakoretwo ina thire munene muno wa kambuni cia family ya Moi thire wa nginya ciringi bilioni 3 ni erirwo ati mbia icio ciothe ni gukorwo ikirihwo thutha ucio no ndagikena gutiri kaundu ona kamwe kahanikite na ni maundu maingi muno makoretwo magikiranirwo gatagati ka Gideon Moi na mundu gwitwo William Ruto no gutire undu ono ni kuhingitio ni William Ruto na thirikari yake. Rĩu Gideon na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa KANU marauga atĩ maundu maya mothe mari o maheni gutire undu o nomwe mahingeirio. Gatheti ya People Daily
Ngathĩti no ĩroria kĩũria kauga atĩ rĩu kwahotekeka atĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027 gwakorwo kwĩna mbarathi o ithatũ peke yake. Ngathĩti no ĩkoria atĩrĩrĩ, is it a 3-horse race? Ino ni bitika ya kiuteti gatagati ka mbarathi oro ithatũ. Ngathĩti no ĩgakorwo ĩkĩhũra mbica ithatũ, mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, ũndũ ũmwe na mbica ya Fred Matiang'i na mbica ya Kalonzo Musyoka. Aya atatũ nĩ mahũrĩtwo mbica karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The PD kana People Daily, na ĩgakorwo kiuga atĩ kũringana na mĩario ĩrakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira nĩ ũrĩa warĩ Cabinet Secretary Moses Kuria augĩte atĩ aya atatũ no tu magakorwo marĩ thĩinĩ wa iratathi rĩa kura kana thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũkorwo makĩrũĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka tũrorete thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kũgerera mũtambo wake wa X, mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩarakorirwo akĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya kana aikari a Mount Kenya atĩ mbere ya mũrũĩte mbere ya mũkoto mũkĩhĩtania na mbere ya kwambĩka mbara cia kĩũteti mũririkane atĩ andũ no atatũ tu magakorwo marĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka wa 2027 gĩa gũkorwo makĩrũĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Ti ũngĩ nĩ President William Ruto, ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka. Na thĩinĩ wa ithurano iria cianakorwo ho na hau gabere kwanakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno makorwo makĩyumĩria nĩgetha makorwo makĩgeria kũrũĩra gĩturwa kĩa gũkorwo magĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri. No mbica ĩno nakĩonania atĩ aya atatũ makorwo nĩ makorwo makĩrĩ harĩa mũhari wa mbere, maũndũ nĩ macenjetie. Kambĩini nĩ gũkorwo igĩcenjia, ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ ũcenjetie, ona a Kenya nĩ makorwo magĩcenjia mwĩcirĩrie wao. Na mĩario ya Moses Kuria ĩroneka ĩrongoreirio mũno mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa magũkorwo magĩbanga maikare thĩ maranĩrie na makorwo makĩrũgamia o mũhũranĩri oro ũmwe tu wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No kũringana na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti wĩtagwo Herman Manyora arauga atĩ mĩario ya Moses Kuria ti ya tũhũ ti ya burĩ, tondũ ũyũ nĩguo ũma ũrĩa waikũrĩa thĩinĩ wa ground, na andũ aya atatũ nĩo mahota gũkorwo mena hinya mũnene mũno wa gĩkura ũndũ ũmwe na wa gĩsiasa twakinya mwaka wa 2027. Ũngĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa kĩũteti etagwo Kipruto Kirwa nĩ arĩtie kauga atĩ mĩario ĩno ya Moses Kuria nĩ ya kũgeria kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩtarĩ kĩrakorwo gĩgĩcokerera kana gĩtarĩ kĩrakorwo gĩkĩhorera wega thutha wa gũikio nja kwa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua. Icio nĩ ng'ano iria ciĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily. Reke tũcokererie wega na ngathĩti ya Standard kuma karatathi gaka ka mbere. Abo nĩ tũracokereria na makĩmwe nĩtũcokereirie wega thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ na tũrathiĩ na mbere na kumuramura magathĩti na Uncle John wa hianyo kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Gũkũ nĩ gwakũrana na rĩu ndagĩka ĩno nyambe ngũhoe na gĩtĩo mũno wambe subscribe channel-inĩ ĩno. Subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ o yothe video ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio eni. Reke rĩu tũgĩcoke magathĩti-inĩ. Nĩ mbũtũ cia Amerika mũthenya wa Jumamothi ya wiki ĩrĩa ĩrahĩtũkire makorirwo makĩnyitwo mena mũtumia wake na magĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na rĩu cira nĩ ũkoretwo ũkĩambĩkwo igoti-inĩ ũmwĩgiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Kũringana na mũthuthuria ũmwe ũrĩa ũretwo wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela, nĩ mũthuthuria wa kĩjeshi ũrĩa ũrakorwo akĩruta ũira thĩinĩ wa cira ũcio, na aretwo Hugo Amado Cavjar Barrios augĩte atĩ mĩtambo ũndũ ũmwe na macini iria kambuni ĩyo ya Smartmatic yakorirwo ĩkĩenderia bũrũri wa Iran yathondekete ũũ atĩ nĩ arĩ na ũhoti wa gũthogwo nĩgetha ũingĩ wa kura ũkorwo ũkĩoneka nĩgetha gũtuĩke atĩ mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro nĩakorwo akĩhotana. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtumũra guoya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kuona atĩ ĩno noyo mĩtambo ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩka mwaka-inĩ wa 2017 ũndũ ũmwe na mwaka wa 2022, na kambuni ĩno ĩretwo Smartmatic no yendeirie bũrũri wa Kenya macini cia ũikia wa kura cietagwo KIMS gadgets ũndũ ũmwe na software kana mũtambo ũrĩa wakoretwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa macini icio. Tuĩka atĩ kwĩna guoya mũingĩ mũno atĩ hina gũkorwo mĩaka ĩyo yerĩ kana ithurano icio cierĩ nĩ ciakorirwo igĩthogwo. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩandĩka marũa kana nĩ ũkoretwo ũkĩruta mateta na ukaheana mukana wa thikũ mũgwanja kũrĩ rũhonge rwa ithurano nĩruo IEBC atĩ wona yakonde ũkorwo yarĩtie gatagatĩ ga thikũ ici mũgwanja mwena wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩoya makinya ma kĩwatho kũrĩ tarĩki 22 mweri wa Dithemba mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro nakorirwo ũkĩandĩka marũa kũhĩtũkĩra wakiri waguo nĩwe ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ, na makorwo makĩandĩkĩra IEBC marũa ma kũmoria atĩ makorwo magĩtarĩria wega nĩ atĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ, tondũ kũrĩ tarĩki 12 mweri wa Septemba o mwaka ũcio ũrahĩtũkire he marũa o mangĩ mandĩkĩire CEO wa IEBC wetagwo
Marjan nigetha akora gitariria wega ni atia ekire na mitambo ino yakorirwo kigurwo kuma kambuni ya Smartmatic riria gutari na maofitha agikana commissioners age a IEBC ari wiki ataririe ni atia ekire na mitambo iyo tonde kuna tuika ati ni akorirwo kigura machini ingi cia kahotheka mwaka wa 2027 kana mwaka turorete mwaka wa githurano thino marwa maya mandikitwo kuri tariki 22 mweri wa Dithi marĩa makorirwo makĩheana thikũ o mũgwanja kũrĩ IEBC makoretwo makĩandĩkwo nĩ mũngano wa mũng'ethanĩro wĩtagwo United Opposition gĩikio thĩinĩ nĩ borithi kana kĩnyitwo nĩ borithi Salvador Sosa Suarez no gĩtagwo Joel Gustavo Rodriguez nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ rũhonge rwa borithi na makorirwo makĩnyitwo kana magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa borithi me kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA mena macini o ũndũ ũmwe na maratathi mandĩkĩtwo IEBC marĩa matamenyekaga kũrĩa matwaraga no na morio maugaga atĩ he kũndũ mathiaga kũruta wĩra thĩinĩ wa wabici ĩmwe na makoretwo magĩthiĩ kũrutithania wĩra na mũhori wa biacara wĩtagwo Abdullahi Abdi na wana thurio gwatuĩka atĩ nĩmakonekete mena indo cia IEBC ciana na marĩtwa maya ma IEBC na nĩkĩo makorirwo makĩnyitwo na makorwo magĩgĩthuthurio thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mũtongoria wa Azimio la Umoja nĩakorirwo akĩambĩka cira igoti-inĩ nĩrĩo Supreme Court igoti karu kũrĩa wakiri wake wĩtagwo Paul Mwangi ageririe gũkorwo agĩtarĩria igoti atĩ ataaramu a mĩtambo ya kĩrĩu nĩmakoretwo magĩthoga mĩtambo na kũiya kura Kwa maratathi mamwe makoretwo makioneka ma utari wa kura marĩa metagwo form 34A hena mamwe makorirwo makioneka mena rĩtwa rĩa mũndũ gwĩtwo Jose Camargo ũrĩa nĩ ũmwe wa aya atatũ makoretwo magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa borithi na magĩtwarwo igoti-inĩ Waituĩka atĩ ũyũ nĩ ũira wakoretwo kĩneanwo thĩinĩ wa igoti wa kuonania ũrĩa IEBC yakoretwo hihi yarĩ na ndeto kana yakoretwo kĩmenya atĩ aya atatũ nĩ marĩ na mũbango ũkorwo makĩiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mawakiri a Raila Odinga no makorirwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩgeria gũtarĩria igoti ũrĩa ithurano ciakorirwo igĩkĩiywo no thutha mũtheri ũcio cira ndwakorirwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ wakorirwo ũgĩteanĩrio Na nukumana na oira wa mutaaramu uyu wa kuma kule bũrũri-inĩ wa Venezuela thĩinĩ wa cira ũrĩa wakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa America kũragĩtuĩka atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo mena ciũria nyingĩ mũno ũrĩa gĩthurano gĩakorwo kĩhana mwaka-inĩ tũrorete mwaka wa 2027 angĩkorwo macini no icio igakorwo ikĩhũthĩka wona twagĩkinya thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩthurano tũrorete na kĩũria kĩnene kĩrakorwo gĩkĩũrio nĩ gĩkĩ no ũramataga mĩtambo ĩno yothe nĩ Mũkenya kana nĩ andũ kuma nja ya bũrũri Reke tũrore ngathĩti ya Standard karatathi ga kerĩ. Mũrũrumo wa kerĩ wa aciari ũndũ ũmwe na arutwo a grade 10 arĩa maraingĩra thĩinĩ wa grade 10 gũkorwo magĩcenjia thukuru nĩ acokereirie wega wakorirwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ira kana ũranjire mũthenya wa ira ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginya tarĩki 9 na kũratuĩka atĩ kwĩna makaya maingĩ mũno ma aciari gũkorwo matakorwo makĩrutĩrwo wĩra kana matakũheo ũtungata nĩ atongoria a mathukuru tondũ marauga atĩ gwĩ kũndũ marakorwo magĩthiĩ kũgeria gwethera ciana ciao thukuru na magetio mahaki manene o nginya ciringi 150 kwĩna maretia mahaki ma nginya ciringi 150,000 Kenya shillings nigetha maheo mweke wa arutwo ao kana ciana ciao gũkorwo cikĩingĩra thukuru rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũhingũrĩte mũtambo kana mĩtambo ĩno ya gwĩtĩkĩria arutwo o ũndũ ũmwe na aciari ao makorwo magĩcenjia thukuru iria makoretwo magĩtwo na rita rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie tondũ ti na kũrakoretwo kũhana na hau mbere tondũ na hau mbere principals matiretĩkĩrĩtio gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe na rũndagĩka ĩno principals mena nĩ marakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ndeto ino yothe na nĩkĩo nginya aciari o ũndũ ũmwe na arutwo maragĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru marĩa mangĩenda ciana ciao ikorwo igĩthomera kũrĩa marakorwo magĩthiĩ kũria mĩeke ya gũthomera kuo no na kũhana oro ũguo aciari nĩ marauga atĩ kwĩna arimũ amwe marakorwo magĩtia mahaki ta macio ndakwĩra ma ciringi 150 angĩ nao makauga atĩ marakorwo makĩrũma maheane mbeca iria iretwo commitment fee atĩ ũkamba kũneana ciringi 10,000 nĩgetha wĩrwo kana kwĩna mweke thĩinĩ wa thukuru ũcio ũgacoka ũkamba kũneana ciringi icio 10,000 ũgacoka kanengerwo mweke thĩinĩ wa thukuru ũcio iria itaramenyeka wega kana igakorwo ikĩrengwo thĩinĩ wa school fees angĩkorwo nĩ ũgatwara mwana waku thĩinĩ wa thukuru ũcio Hena mũciari ũmwe nakorirwo akĩaria na ngathĩti ĩno na nakorirwo akiuga atĩ thutha wa gũkorwo agethana na principal wa thukuru ũmwe
uria arenda mwana wake akora keingira principal aramwaririe na njira ya thimu aramwira matingionana na matikora makiaria o nginya ambe atume ciringi 150,000 150,000 Kenya shillings nigetha makoro makionana na mwalimu munene kana principal na akoro akiheo mweke thiini wa thukuru ucio. Ruhonge ruru rwa githomo rukoretwo ukihingura mitambo ya ruo kumaga muthenya wa ira tariki 6 o nginya muthenya wa tariki 9 uko ni kuga ati ni kuma muthenya wa ira guthi nginya muthenya wa gatano kana Friday ya kiumia giki. Wewe ta muruto kana wina mwana urenda gukorwo gicenjeria thukuru wina mweke ukorwo ukimucenjeria thukuru gatagati ka muthenya wa ira o nginya muthenya wa Friday gatano ga kiumia giki. Na kuringana na muikariri giti wa kiama kia atongoria a mathukuru kiria gitagwo Kenya Secondary School Heads Association witagwo Willy Kuria uria nawe principal wa thukuru wa Murang'a High augete ati arimu anene ni makoretwo mena magana maingi muno mamarwa maria andu aya marakorwo magituma ari aciari o ndomwe na arutwo aria marenda gukorwo magicenjia thukuru ciao. Na muthenya wa ira ni kurari na mehari minene muno kana raini nene muno cia aciari o ndomwe na arutwo makiuria thukuru nigetha makorwo magicenjia thukuru mathie thukuru iria marenda gukorwo magithomera. Na hindi ya itena ria mbere ria gucenjia thukuru arutwo makiria ma 300,000 mari arutwo 355 na 457 ni makorirwo makienda gukorwo magicenjia thukuru ciao. No aria makorirwo magicenjia thukuru ni arutwo 211 636 goko ni kuga ati arutwo acio 143 821 matiakorirwo magicenjerio thukuru ciao na mahoya mao ni makorirwo makireganwo namo. Muciari mwe kuma guko Nairobi augite ati mwana wake nyitite point 69 points no mwana wake akorirwo agicoka gwitwo thukuru umwe wa day school mixed day school mwena wa Kisii ni day school no mwana ego ku Nairobi akauga ati ni ageretie ogia fio gwethera mwana wake thukuru njegega kuri iyo akorirwo agitwo na gathiginya kuri mwena wa Nairobi school kana thukuru wa Nairobi school na ageria gukorwo akiaria na mwalimu gutire ihoya riake rirakorwo rikiguo nginya muthenya wa umuthi. Na aciari ritanire ni metikirije gukorwo magithie nginya thukuru-ine makorwo makiranĩria na principals makienda gucenjerio mieke ya arutwo kana ya ciana ciao. Yo ni gatheti ya The Standard na tuko tukirikia na gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere yandikite rugano rwa kauda kuhuteria na kuratuika ati kiria kionekete tare koriukia kiama gia KANU na gukirehe thiini wa thirikari riu kuroneka ati maundu ni maharaganite. Kuri tariki 9 mweri wa 9 mwaka muhituku wa 2025 ni kwari na kirinde kinene muno gieterire Gideon Moi kuria mwena wa Baringo nigetha makorwo makimumagaria makimuinagira mena mathige mena nginya mashuka mamutware nginya wabici-ini cia IEBC kuria atanyitwo gukorwo agitwara maratathi make nigetha etikirio ni IEBC gukorwo akiruira giturwa gia gukorwo ari senator wa kuria mwena wa Baringo. No ndagikeo aya makoretwo makimweterera na ke Gideon ari thiini wa ndege yake ya kibiririki erekeire guku Nairobi kuria athire thiini wa State House kana kuria thigiraini wa iregi magiikara thi magikorwo mena mucemanio na mutongoria wa bururi. Thutha wa mucemanio ucio Gideon agikorwo agiteaniria wendi wake wa kuruira giturwa giki kia senator wa Baringo. No ririkane Gideon no wanyitirire giturwa giki gatagati ka mwaka wa 2013 nginya 2022. Miario ya Gideon mena RUTO ni akorirwo kiarĩrĩria maundu maingi muno na yari ya gucokia kiama giki gia KANU thiini wa thirikari kuria wakorirwo kiranirwo maundu maingi muno ari hamwe na Gideon gutweka CS kana minister wa thiini wa thirikari ya William Ruto na kuratuika ati Gideon ni endaga muno gukorwo akiheo giturwa kia ministry ya mabarabara o ndumwe na ukui niyo Ministry of Roads and Transport na ndagikeno ikorwo nyitirirwo wega na mundu gutwo Davis Chirchir na Gideon atanyite gukorwo hi akiheo giturwa o kingi gia Chief of Staff kana mutongoria wa aruti wira kuria State House. Na ho Gideon akoretwo agitanya ati aruna ake ahakuhi ni magokorwo makiheo mawira thiini wa thirikari ino ya William Ruto. Oho Gideon akorirwo akierirwo ati mathire maria mothe thirikari enamo ma muigana wa ciringi bilioni 3 ni magokorwo makirihwo na maini mathire maria kambuni cia family ya Moi yakoretwo ikiruta wira thiini wa Geothermal Development Company kana kambuni no ya Geothermal Development Company ni wetagwo GDC ni akoretwo akirwa ati mathire mothe ma ciringi bilioni 3 ni agokorwo akirihwo. No maocio mothe kana maundu macio mothe akorirwo akirirwo nginya muthenya wa umuthi hatire undu ona umwe uri wa kinyanira. Na Gideon akoretwo agitengerio ni ruhonge rwa kungania imagoti rwa KRA no ne thutha gukorwo
akerwo ati we ni arekirie wira kana kambuni ciake ni ciarekirie wira riu ka ruhonge rwa kungania magoti rukamwetia igoti ria mbeca iria abatie gukorwo agikirihwo ni thirikari no akauga ati uyu ni thina munene muno tondu gutire mbia ona iriku ari arihwo ni thirikari na giturwa gia seneta wa Baringo kiria Gideon akoretwo anyitirire na hau mbere gatagati ka 2013 nginya 2022 giakorirwo gigitigwo otheri thutha wa gukua kwa seneta wa hindi kana mwaka muhituku mudogoto William Cheptumo akorirwo akihuruka kuri tariki 15 mweri wa keri mwaka ucio rahitukire kiama gia kano gikoretwo kiri heho-ini ya gisiasa kana ya githirikari kahinda ka makiria ma miaka 10 noyo urari mweke mwega muno wa Gideon Moi na kiama gia kano ukorwo magicokeria thiini wa thirikari na gutire undu tocio ukoretwo kihanika maria mothe akorirwo akirirwo gutire onomwe ohanikite kana ahingeirio uguo niguo kuri Yes, oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi megukoragwo mahana tukumuramuraga magatheti tugithikiriria kuma kuria gwa Kameme FM tuguthomagirwo ni Uncle John Wahianyu. Uyu niguo muthia na akorwo ndurura subscribe channel-ini ino ambao ekanya gaka you do the honors, subscribe to the channel nigetha hindi yo yothe video teno iri koragwo ikiumira uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Tugithii na mbere riu haha ndi moko-ini ndi na gatheti ya Taifa Leo na rugano rwa rwandikitwo na Demone rurauga damu mpya ya Raila Odinga baada ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutikisa familia na taifa nzima kwa jumla. Familia ya Odinga imechukua hatua za haraka kulinda na kuhifadhi urithi wa kisiasa wa familia hiyo yenye ushawishi. Badala ya kujitenga na dunia kwa maombolezo, imeendelea kukaa ange kwa mabadiliko ya kisiasa yanayoendelea, huku azma yao ikiwa ni kuhakikisha ushawishi wa Raila Odinga hauzikwi pamoja naye katika kaburi la sahau. Oguo niguo gukihana rugano-ini rungi rwi karatathi-ini ga gatatu. Wizara ya lenga kamba, yani walimu wakuu kutuma maombi kubadilisha shule za sekondari pevu. Yani kune kuria ithomo-ini tugutũigua Uncle John Wahianyu agituthomera uguo niguo maundu maikaire. Ndirona rugano rwi no tiganu na ng'ano icio twaigua. Riu turore kuria iharo-ini uria EPL rathi na mbere na kwigarura. Manchester City yauma sare kuipa Arsenal kazi rahisi. Sasa Manchester City ilipata kipigo ikiandamana na Arsenal kileleni thutha wa Manchester City gukorwo kiuma ndiro ya bao 1-1 hĩndĩ mathakaga muthako wao mena Chelsea. Riu turore muthenya wa umuthi no ukona EPL game week 21 Bournemouth meko magithaka na Tottenham kuma mathaa ma 4:30, Brentford na Sunderland o mathaa macio ma 4:30, Crystal Palace ithake na Aston Villa 4:30, Everton ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Wolves, Fulham ĩthake na Chelsea, Manchester City ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Brighton ĩgũkorwo ĩ mũciĩ, Burnley ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Manchester United watakuwa ugenini na hapo kutakuwa na kizaazaa. Newcastle ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Leeds. Iyo ni fixture ya muthenya wa umuthi. Riu turore EPL uria rugameire ndagika-ini 10 riu uguo. Ndagika uguo Arsenal ni otongoretie na pointi kindu 28. Manchester City agafuata na pointi 42. Makanyitanira na Aston Villa na pointi 42. Nafasi ya 3 wanatenganishwa na tofauti ya mabao. Liverpool anafunga 4 bora, alama ni 34. Chelsea anafuata unyo pointi 31 wakishikania na Manchester United, wanatenganishwa na tofauti ya mabao. Namba 7 ni Brentford, alama ni 30 wakishikania na Sunderland. Katika nambari ya 9 Newcastle na Brighton anafuata na kufunga namba 10. Yani ndari kalanda akoretwo ngikuira Frank Lampard no okorwo agioka kuoya ithenya-ini ria Maresca, no guo tiguo kuringana na news iri koretwo ikiumira ni ati Chelsea riu mena kocha oge mweru na horo wigi haro changes ciukaga randomly. Tariu mundu gwitwo Semenyo ni agukorwo akiingira Manchester City anytime. Thaisi ni hindi ya Royal Medical, ino ni kuringana na page ya Fabrizio Romano. Na horogi
Manchester City nirakorwo igitha muthaki ungi o hamwe na Manchester United. Riu turaingira January transfer window ni gukorwo na changes nyingi muno. Ririkana Ruben Amorim ni akoretwo na msuko kuria uguo kwa Manchester United. Icio irari news cia ira ndinahota gukurehera, no Ruben Amorim ni gukorwo akiwa Manchester United ni goka ha muthenya wa rucio ni getha ngomenyithie no gukorwo kocha mweru wa Manchester United. Ririkana muthenya wa rucio Arsenal watakuwa wanapiga dhidi ya Liverpool na watakuwa wanamwalika Liverpool nyumbani. Kutakuwa na kizaza pale. Kiru tukarure mitambo tuingire mwena wa AFCON. AFCON ikaire tao thutha wa round of 16 andu ni tuigirite quarter finali, na quarter final igathakwo ni Mali, Senegal, Egypt, Ivory Coast, Cameroon hamwe na mundu ugwitwo Morocco, Algeria na Nigeria. Acio nio makinyite quarter final, cigakorwo igicokereria muthenya wa mweri kenda mweri uyu turi. Ririkana mundu ta Amad Diallo athaki aria marathi na mbere na kuonania results njega. Oguo niguo gugikaire. Ndirona ta ndina undu ungi nguongerera muthenya wa umuthi. Ngukuria tu na gitio korwo gi-subscribe channel ini no nigetha hindi yothe video teno ikorwo ikiumira urikoragwo wi wa mbere kumenyithio. Tucemanie muthenya wa rucio mathaa o ta maya o haha guku ni gwakũrana. Tupatane hapo kesho. Asante sana.